Rĩrĩ meharĩrĩria ma gũtemania mbanjeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 na 2026 marorete kũrĩkĩrĩrio, Minista wa kĩgĩna Mbadi augĩte nĩ mbanjeti harĩrĩirio na itemi rĩa kũguna icigo ciothe cia bũrũri hatarĩ na mũthutũkanio, na makĩria wa icigo iria hau kabere ikoretwo ikĩonekana ta itiganĩirio na thutha. The children in Tana River, while crossing River Tana to school, their children have been eaten by crocodile for years just because of a bridge of 100 million. No one saw the need to put 100 million in the budget to construct that bridge. In the supplementary budget, I made sure that each of the two bridges had 50 million. And we have added more money to complete those two bridges for the first time. Mbadi nĩonekanĩte kũingĩrĩra ũrĩa warĩ mũikarĩrĩte wa kamĩtĩ ya mbanjeti bũrũri-inĩ Ndĩndĩ Nyoro, akiuga araruta mbanjeti ĩno mahĩtia ĩndĩ rĩrĩa arĩ gĩturwa-inĩ kĩu atemagĩra gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge o hamwe na kaunti kĩgĩna kĩnene gũkĩra icigo iria ingĩ. When the same gentleman was the chairman of Budget and Appropriations Committee for 2 years, he was taking 6 billion to his constituency and Murang'a County, one county, 6 billion, and the others are getting nothing. Another county cannot get 100 million to construct a bridge for their children to cross to school. He was putting 6 billion in one county. Then he has the audacity to speak and address someone like Mbadi. Kũringana na Mbadi, kĩgĩna kĩnene kĩa mbanjeti ĩno kĩrongoreirie gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere na kũgacĩrithia gĩthomo, kũrĩa oho amenereirie mĩario ya Ndĩndĩ ya kuga gũtirĩ kĩgĩna kĩgaĩirwo ũgacĩrithia wa ũrĩmi wa kahũa. The budget that was allocated for coffee was 3 billion. This financial year, we have 4 billion. 2 billion for coffee promotion and 2 billion to go to the fund, which we call Coffee Cherry Fund. We have even put money for sugar reforms in this budget. Kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri tũrorete wa gatandatũ nĩguo minista wa kĩgĩna atanyĩtwo gwĩkinya mbere ya mbunge ya bũrũri nĩguo gũtemania bajeti ya ciringi tiririoni 4.7 ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 na 2026. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.